na tumenye njĩra ciaku na tumenye ũrĩa wendaga. Niĩ na niĩ ndatigwo ndũgamĩte, ndahoya kũhũthĩrwo nĩwe Ngai. Watuĩka ũtwarĩre ithuothe no tũgũcokeria ngatho na no tũkuage Ngai. Twahoya gũtwĩtĩkĩria na watũigua na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya, ona ningĩ twĩtĩkie. Tũikare thĩ. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Nĩ ũndũ wa andũ arĩa mariganĩirwo nĩ niĩ, njĩtagwo Patrick Njihia. Jesũ nĩ Mwathani na Mũhonokia wa ngoro yakwa. Mũtenge kũũrĩra parish ĩtagwo Kĩgio, na nĩkuo ndungataga ndĩ mũhonoku, na ngakĩaria ũndũ Mwathani nĩ ũndũ wa kũhonokio. Njuge ndĩrarĩ gũkũ last year mweri 27, na Ngai agĩtwarithia na ũhoro wa Amazing Grace, ũtugi wa magegania, na mũthuri wĩ harĩa kona akĩingĩra mũrĩu mũno na akiuga nĩ ekwenda kũhonoka na akĩhonoka, na rĩu nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ tũkoretwo tũkĩaria nake na thimũ, na no ndĩrona no mwega. Kĩaria Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ndatigire ngima gũkũ nĩ ndamwĩrire mũtigatinde mũgĩthĩnĩka mũkĩũragia andũ meko. Unaona ndoka ningĩ ndaigua ngĩiga nĩ gwĩka atĩa mũirĩtu wĩ harĩa thutha. Nĩmwĩre Ngai mĩbango yake ndĩhana ta ya mũndũ. Bwana Yesu asifiwe. Meciria make matihana ma mũndũ, mĩthiĩre yake ndĩhana ta ya mũndũ. Maiki njega, muonere wake ndũhana ta wa mũndũ. Bwana Yesu asifiwe. Kũrĩa mũndũ onaga tofauti, no Ngai muonere wake aigaga nĩwe wĩyonagĩra, na no woyoneire ndũrũme kĩhinga-inĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ andũ a Ngai, ndirenda gũikara mũno, no ndĩrenda tũmenye the process of God. Bwana Yesu asifiwe. Ĩro ũcio mũriganĩtie, the process of God. The process of God. Let me tell you, what is the process? What is the meaning of the word process? Now, the process is a series of actions or step taken in order to achieve a particular end. It is like a way. Step taken. That is the process. Ikinya Doria mwambĩrĩirie kanitha ũyũ mũkiuga nĩ tũkũgũra mabati, that is a process. Mũkĩambĩrĩria gũtũra mbaũ, that is a process. Mũkĩambĩrĩria gũita mahiga, that is a process. Now ndĩraria ũhoro wa process tũcĩra twa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Na twĩragwo trust the process ya Ngai. Wĩhoke the process kana njĩra iria Ngai ageragia. Nĩ tũciĩhoke. Mwathani arogocwo. Rĩmwe Ngai nĩ atũgeragia no araiga twĩke atĩa. Na tũkĩmenya the process of God, I want us to compare the process of God na mũmbi wa nyũngũ. Bwana Yesu asifiwe. Rĩrĩa Jeremiah athire kwa mũmbi wa nyũngũ na agĩthiĩ akĩona the process ĩrĩa mũmbi wa nyũngũ ekaga ahũthĩraga. Na rĩmwe nĩguo tũtwaragwo nĩ Ngai tũkĩũmbwo, tondũ rĩrĩa ndoro ĩrekwo ũguo, ĩrathigithio ũguo, kana ĩrakũnjakũnjwo, kana rĩrĩa the mold aramold that soil, rĩrĩa arageria gũtukania tĩri ũcio wonekaga wĩ tũhũ. Bwana Yesu asifiwe. Ĩtĩkiai, Mwathani arogocwo. Amen. Na rĩmwe rĩrĩa tũrakorwo ũguo nĩ Ngai, maitho-inĩ ma andũ angĩ tuonekaga twĩ tũhũ, because we are in the process. Bwana Yesu asifiwe. Are we together? Rĩrĩa Ngai aratũkoroga ũguo nĩgetha tũnyitane, tondũ ũkoroga gacũrũ, ũgakoroga gacũrũ nĩgetha ndũgakorwo na ihĩ. Bwana Yesu asifiwe. Hĩndĩ ĩyo maitho mangĩ matuonaga tũrĩ andũ useless, na magatuona tũrĩ andũ tũhũ, because we are in the process. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. No
makoragwo acio matwonaga ũguo tũrĩ andũ tũhũ matimenyaga we are in the process of God. Mwathani arogocwo. Na rĩrĩa andũ me process-inĩ ya Ngai nĩ kũrĩ ruo, nĩ kũrĩ gũthekererwo, nĩ kũrĩ gũcambio, tondũ Ngai wake ndarĩ aroka, tondũ Ngai waku ndarĩ aroka. No andũ matiramenya njũgũna nĩ gũkorogwo ũrakorogwo na nĩgetha ndũgakorwo na ihĩ. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ ihĩ-rĩ ona ciĩragwo itiĩtagwo kĩ? Ciĩragwo itiĩtagwo thoni. Na nĩkĩo ũkorogagwo wega. Na nĩkĩo rĩrĩa tũrakorogwo, rĩrĩa twambata, rĩrĩa tũraiga nĩ kwambata tũrambata, hĩndĩ ĩyo nĩ gũkorogwo tũrakorogwo. Andũ magatũnyara, andũ magatũcambia, andũ magatuona ta tũtarĩ kĩene. No mũthenya wa ũmũthĩ Ngai arenda gũtũririkania we are in the process. Bwana Yesu asifiwe. Na Ngai nĩ gũtũkoraga aratũkoroga na nĩgetha tũtuĩke kĩndũ gĩa bata. Mwathani arogocwo. Amen. In that process, kĩndũ gĩtuĩkaga completed, gĩgatuĩka gĩkinyanĩru automatically, gĩtituĩkaga kĩega kana gĩkinyanĩru o rĩmwe. Rĩrĩa mwakaga kanitha mũtiawakire o rĩmwe, mũkaruta mbia cia mabati, mũkaruta cia mbaũ, no thutha-inĩ rĩu mwena-inĩ wa kanitha ũrĩkũ? Bwana Yesu asifiwe. Ona ningĩ mwe process yakwa nĩgetha ngorwo ngĩrũgama haha, nĩngorogangĩtwo we, ndĩmũkorogange, na hĩndĩ ĩyo ndĩ tĩri-inĩ ngĩkũguo, andũ magakũona wĩ mũndũ tũhũ, na magakũona wĩ mũndũ stupid. Ona macũthĩrĩria mĩciĩ-inĩ kwanyu makaiga kũu nĩkĩ kũngiuma. Na nĩkĩo mũini ũmwe wa rwĩmbo ainaga akiuga atĩrĩrĩ atĩ nĩkĩ kĩngiuma kĩ? Nazarethi. Agacoka akiuga kaĩ wariganĩrwo nũ ũheanaga? Nĩ Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Andũ no makorwo makĩũria nĩkĩ kĩega kĩngiuma harĩ we, no makorwo makĩũria nĩkĩ kĩega kĩngiuma kĩa rũtara, no makorwo makĩũria nĩkĩ kĩega kĩngiuma gwaku, because you are in the process ya gũkorogwo. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ gũkorogwo ũrakorogwo wĩ wĩra-inĩ wa Ngai, nĩ gũkũrutĩra wĩra. Na rĩmwe ona tũkĩrutĩrwo wĩra amwe nĩmaiguaga ta mangĩquit, ta mangĩeherera Ngai. Hĩndĩ ndarĩ mabaya nĩnderaga andũ ona rĩrĩa ũrakorogwo ikara o hau. Bwana Yesu asifiwe. Ona hĩndĩ ũrakorogwo, ona hĩndĩ ũraigua mũiruguo ndarakwenda, ona hĩndĩ ũraigua mũthuri ndarakwenda, ona hĩndĩ ciana ithũkĩte, hĩndĩ ũrakorogwo ikara o hau. Ndamerire mũgithi ũthũkagĩra hau reri igũrũ na ũgathondekerwo reri igũrũ, tondũ mũgithi ndũtwaragwo ngaraji. Mũgithi ndũgacemania naguo bara ũtwarĩtwo ngaraji. Ũguo harĩa wakwamĩra no ho thondekagĩrwo. Andũ a Ngai, hĩndĩ ĩyo tũrakorogwo nĩ tũikare o hau, tondũ nĩ kũrĩ kĩndũ kĩega kĩngiuma Nazarethi. Bwana Yesu asifiwe. Ona andũ morie nĩkĩ kĩega kĩngiuma kwa nyina wa Kamau, mere nĩ kũrĩ kĩndũ kĩega, ona ũngĩkorwo gĩtikuonekana hĩndĩ ĩno, no kĩrĩonekana, because I am in the process of God. Nĩ gũthondeka arathondeka, na nĩgetha ndigakorwo ndĩ na ihĩ, na nĩgetha nduĩke mũkinyanĩru. Bwana Yesu asifiwe. Rĩrĩa tũranyua cũrũ, ũngĩnyua cũrũ ũtarĩ mũkoroge wega, ũiguaga acemania na kĩmũtu kũu thĩinĩ, kĩo gĩtagwo kĩhĩ. Bwana Yesu asifiwe. Ũguo nawe ũngĩrega gũkoragwo wega, ũngĩrega kũgerera wega thĩinĩ wa process ya Ngai, no rĩthiĩ ũkahĩngwo nĩ mũndũ ũgacoka na thutha, tondũ ndũrĩ ũragimara. Ũguo no nginya wĩtĩkĩre ũgererio gacĩra kau ka Ngai agũkoroge nginya ũkinyanĩre. Bwana Yesu asifiwe. Jeremia agĩkora mũndũ ũratukania tĩri na maĩ, na mũndũ ũramwona akĩona mũndũ bara lugha ile ĩrahũthĩrwo thikũ ici, na akĩona mũndũ mũkĩu. After that akĩambĩrĩria kũmba. Thĩinĩ rĩrĩa tũrombwo
ni ucũthagwo kobi ũgacemania na mũthuri agakũgambia kobi ta tondũ nĩkĩo ũrekwo tondũ hĩndĩ ũrombwo nĩguo mathĩna mokaga njũgũna hĩndĩ ũrombwo nĩguo maũndũ maingĩ makorwo magũthiũrũrũkĩirie no wagĩrĩirwo kũina ta mũini ũrĩa wa rwĩmbo wainire mwathani wakwa ngũkira ũguo tondũ nĩkĩo ũrekwo. You are in the process of mold. You are there to be mold. Nĩgũthondekwo ũrathondekwo hĩndĩ ũndũ ũrĩa ũrekwo guo rĩu nĩwaima harĩa hagũkoragwo rĩu nĩ kũmbwo ũrombwo na ndĩrenda muone andũ arĩa rĩrĩa twarĩaga gĩtheri kĩa nyũngũ ya riũmba tiga rĩu ya mabati yarĩ cama mũno. Hĩndĩ ũrombwo nĩ ũkũmenwo hĩndĩ ũrombwo nĩ gũcemanagio na mũndũ kanitha agakũhati na ũkaiga ndũgathiĩ kanitha karĩkũ because you are in the process of God. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Na hĩndĩ ũrombwo mũmbi nĩguo ageragia gũkindĩra na nĩgetha nyũngũ yake ndĩkagĩe na crack na nĩgetha rĩrĩa ona akamĩigĩrĩra gĩtheri ndĩkanatuĩke nĩ ĩrariki maĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩguo iguaga ruo mũno tondũ ikithiaga ningĩ umĩte kanitha ingĩra matatũ-inĩ ũgagĩkora ikangana rĩgakũruma because you are in the process. Bwana Yesu asifiwe. Because you are in the process. Now the process ya Ngai ĩrĩkagĩrĩria mũndũ wega but it is very painful. Bwana Yesu asifiwe. Korwo no ũrie kĩhũa andũ arĩa me ihũa me kahũa ko ihũa nĩ ciaragia nĩwonaga mũndũ ũĩtĩte mũndũ athiĩ gũthondekera kahũa nĩ igaga gĩkĩ nĩ egwĩka atĩa gĩkĩ no nginya njeherie na agakĩeheria agacoka agoka na magathĩ akagambia agaceha koguo ũrie kĩhũa ũrĩa kĩiguaga ko no kĩarie nĩ kĩiguaga kĩ because gĩ thĩinĩ wa process ya gũthondekwo. After process hiyo rĩmwe kwĩ andũ mambagwo makombo magakinya nuthu tondũ Jeremia akĩona atĩ ombaga atĩ ona ndanomba wega mũmbi wa nyũngũ ona ndanomba wega akamĩthũkia rĩngĩ. Mwathani arogocwo. Ningĩ akambĩrĩria kũmba kĩ ona tĩri ũrĩkũ. Ũguo nĩguo Ngai atũgeragia. Ngai angĩgũtwara na agũkinyie handũ no nĩ he handũ arũgĩrĩire agũcokagia thutha rĩngĩ. Bwana Yesu asifiwe. Because you are in the process of God and the process of God is very painful. Na thutha wa kũrĩgerera gacĩra kau nĩ kũrĩ na umithio. Bwana Yesu asifiwe. Akiona ningĩ mũmbi wa nyũngũ akinya nuthu na rĩu imarera mũingĩ wa gũkorogania na kũmĩthinga rĩu ningĩ nĩona ti njegeka atĩa amĩũmbũra. Hĩndĩ ĩmwe nĩndarekondete rwĩmbo 2012 na rwathiaga niĩ nĩmenyete we Ngai wĩ mũmbi na mũmbĩre waku nĩ wa magegania nyũmba na mũmbĩre ũcio waku baba nduĩke kĩũmbe kĩerũ mbere-inĩ ciaku. Ngĩcoka ngĩina gĩbungo ndaigaga atĩrĩrĩ harĩa itombĩkĩte wega nyũmbũra ũnyũmbe rĩngĩ nduĩke kĩũmbe kĩerũ mbere-inĩ ciaku. Rĩmwe nĩtũmbũragwo. Mwathani arogocwo. Ũratungataga ona ũraheagwo wĩra wa gũtungata kanitha ũkona rĩu ona ndũrekwo atĩa ndũronerwo tondũ wĩ mũmbũre he andũ arũgĩrĩire ũrenda gũthondekwo andũ a Ngai. Rĩmwe ona atumia nĩ makinyaga handũ makarakara na makoya indo ciao na magacoka kwao. Hĩndĩ ĩyo ĩkoragwo process ya Ngai na nĩgetha hĩndĩ ĩyo wathiĩ kwanyu mũciĩ
ucokie gatongoria wega no ambirie kuyuria ona tondu ndirorire ri ona ni ndirĩ mwe ukambirie kwĩyũmbũra nigetha ũmbwo rĩngĩ because the process ya Ngai is very painful no ĩtigaga mũndũ e mwega na mũnyitu tũgakĩũmbũrwo na akambĩrĩria gũtũmba rĩngĩ he andũ nyũngũ ĩkinyaga yombo haha raundi nĩ kinyaga handũ ĩkĩragwo kĩ matũ Bwana Yesu asifiwe rĩu ha matũ no nginya yetherwo handũ ĩgwĩkĩrwo matũ nĩgetha gĩke atĩa ĩnyitĩke na hĩndĩ ĩyo tũrekĩrwo mbugu ĩyo nĩ tũiguaga ruo tugaga mũhunjia ũcio nĩ arahetwo ũhoro wakwa ona hĩndĩ ĩyo rokĩte kĩarũtara nĩ arehetwo nĩ ũrĩa ũramũtũmĩte ũkĩigie ũguo andema mũno ona ciamani rĩrĩa ahunjirie Sunday no andemire ona mũtungatĩri ona nĩ mũgeni arokire na aramenya ndeto ciakwa atĩa na arahunjirie o ũrĩa hana andũ acio magathiĩ makaheana ndeto ciakwa tondũ nĩ mbugu ĩyo ũrekĩrwo na nĩgetha wagĩrĩre because you are in the process. Bwana Yesu asifiwe. Ũgakiuga mũhunjia ahunjia cio maimana kũu njiguaga maimaga kĩgio mokaga mahetwo ũhoro witũ na ithuĩ ona tũtimũĩ niĩ ona ciamani ndamũona ũmũthĩ no korwo nĩ anjũĩ no niĩ ndimũĩ wega. Bwana Yesu asifiwe. Niĩ gũkũ gũtirĩ andũ njũĩ wega tiga madamu ũyũ nĩ ũndũ wa mamu wao. Bwana Yesu asifiwe. Ũkaigua mũndũ hĩndĩ ũrekĩrwo mbugu ĩyo nĩ kiugo kĩa Ngai araiga nĩ araigĩrĩrwo araiga nĩ aratemwo ona rĩrĩa mararĩ mahoya ma district araigire ona ndangĩthoma Bible ona ndangĩtongoria ona gũtirĩ ũndũ egwĩka nĩ ũndũ ũrĩa aronerwo na nĩ mbugu ĩyo eka atĩa. Bwana Yesu asifiwe. Because you are in the process. Na nĩkĩo mũini ũmwe wa rwĩmbo oigire atĩ njĩkĩra mbugu ĩyo hingũra matũ makwa njĩke atĩa ningĩ ũnjĩkĩre mbugu ĩyo nĩgetha ndaũkĩrwo nĩ kiugo gĩaku. Nyũngũ yarĩkia gwĩkwo maũndũ mau mothe yakagĩrio mwaki. Bwana Yesu asifiwe. Na hau nĩho gũthũkaga andũ a Ngai na mwaki nĩguo ũteithagia nyũngũ kũũmĩrĩria tondũ no nginya ĩcinwo na ndĩcinagwo na maĩ ĩcinagwo ĩtarĩ kĩndũ na nĩgetha ĩke atĩa nĩgetha yũmĩrĩrie. Andũ a Ngai rĩrĩa maracinwo rĩrĩa maragerera mathĩna rĩrĩa maraigua ta mekweherera Ngai magĩthondekwo matiendaga gũkirĩrĩria na nĩkĩo itĩ ici ciothe itarĩ andũ no nĩ kũrĩ andũ mokaga gũkũ na matirĩ kũ tondũ amwe nĩ matoririo na nĩkĩo mũini ũmwe wa rwĩmbo oinire Mwathani ndeithia ndikahotwo nĩ ngoma rũgendo-inĩ rũrũ tondũ nĩ rwa ng'agu na kĩ. Because you are in the process. Hĩndĩ ũracinwo nĩ ũkũnyota kwĩna maũndũ ona rĩmwe nĩ ũroka ũgatungata Ngai na ũkainũka na ũkagĩa kũrĩa tondũ nĩ gũcinwo ũracinwo. Bwana Yesu asifiwe. But after that ũkumĩra wĩ mũndũ strong ũkumĩra wĩ mũndũ ugaga gũtirĩ kĩrĩma matiũĩ rwĩmbo itakĩambata ũkumĩra ũkiugaga gũtirĩ kĩrĩma itangĩambata tondũ Jesũ e mwena wakwa tondũ wĩ mũndũ mũgerangie wĩ mũndũ mũmbe wega na nĩkĩo Ngai atũririkania mũthenya ũmũthĩ ũhoro wa njĩra ciake agĩkũmba nĩgetha ũtuĩke complete no nginya ũmĩrĩrie. Mwarĩ wa ithe witũ kwĩgũtha na ithanwa na ũkaigua to gũtũgũga nĩ Ngai tondũ muoyo nĩ waũ mwĩrĩ ũcio nĩ waku nĩ waũ nĩ wa Ngai. Na hĩndĩ ĩmwe ndĩmwĩra maũndũ mamwe mekĩkaga na gĩtũmi. Hĩndĩ ĩmwe nĩ kũrĩ mũthuri wandĩkĩte mũndũ wa wĩra na hĩndĩ ĩmwe agĩbuta mũndũ ũcio rĩrĩa mũthuri ũcio etemire kĩara na rĩrĩa etemire kĩara mũndũ wa wĩra akĩmũthekerera na amũthekerera amwĩrire pack and go
na mundu wa wira akimwira ondore no ureke gitumi ondu no ureke na akiumagara mundu wa wira na riria akinyire akiyo muciko akiuga ondu ni uri gitumi na hindi imwe ni kuri andu mariaga andu thiini wa itura riu. Bwana Yesu asifiwe. Na riria mathire itura riu makikora muthuri ucio na riria makorire muthuri ucio mendaga kumuria no andu acio matiaria mundu wina kaundu ati koi murenge kara kana kirema na riria mendire kumuria mamurutite nguo ciothe makiona kara kamwe geke atia makiuga matingika atia matingimuria. Muthuri uyu akiririkana uria wamurire ondu ni gitumi Mwathani arogocwo akiutumanirwo mundu ucio eta kirora akiroke guku na riria okire ona acoka akimura ona riu gucoka gwakwa kwina ki Mwathani arogocwo ona riu gucoka gwakwa kwina gitumi na riria acokire muthuri uyu mwene mucio akimura andu aria marokite akimwira korwo ndirari guku ngiri ni ikirarirwo no we ndungirarirwo uguo undu ni ureke uguo undu ni uri gitumi na hindi iyo wagerera mathina mau hindi iyo wathondekwo ni Ngai araguthondeka tondu ena gitumi giaku we na nikio aragia na Jeremia thiini wa Jeremia 29 Jeremia 29 ungithoma mweri wa 11 no tuthomete mweri wa 11 ngiambiriria imwe Jeremia akiarĩria andũ a Isiraeli akĩmera inyuĩ mwĩ ngombo ona mwĩ ngombo kũu mũrĩ Isiraeli ona mwĩ ngombo kũu mũrĩ akĩmera mũhande na mũgethe mwĩke mwĩ ngombo. Bwana Yesu asifiwe. Mũhande na mwĩke atĩa mũhande kũu na mũgethe mũgũrĩre airĩtu anyu mũgũranĩre anake anyu na mwendie kĩ na niguo arĩkagĩrĩria 11 yothe nĩ gũkorwo meciria marĩa ndĩramwĩciria namo ona mwĩ ngombo ona hĩndĩ ĩyo mũrombwo ona hĩndĩ ĩyo mũrakoragwo ona hĩndĩ ĩyo mũringo mũgĩcinwo ta nyũngũ nĩ meciria mega meciria ma thayũ. Kũrĩkia ndĩrarĩkia ndĩrenda tũmenye characteristics of God in Christianity na nĩgetha tũmenye ũrĩa Ngai atũgeragĩria kana attributes of God in Christianity nĩgetha tũnyitithanie ũguo twathoma. Namba ĩmwe, our God is omnipotent. Omnipotent. Kana our God is powerful. Ngai witũ hinya mũingĩ. Ngai witũ nĩwe wombire ona hĩndĩ ĩyo tũragerera nĩwe ũtũheaga hinya tondũ nĩwe mwene hinya ona hĩndĩ ĩyo twĩriko tũgĩcinwo nĩgetha tũũmĩrĩrie andũ a Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Hinya wake nĩwe wĩkaga atĩa tũheaga na nĩkĩo mũini ũmwe wa rwĩmbo-inĩ akiuga atĩrĩ rĩrĩa ngũigua ta ingĩnoga hinya mũingĩ nĩheagwo gakinyũkia. Ngai witũ no tũheaga hinya ona hĩndĩ ĩyo tũrakoragwo nĩgetha tũgimare tũtige gũkorwo tũtarĩ agima ona hĩndĩ ĩyo tũrombwo ũgacemania na maũndũ ũraigwo ũkaigua niĩ njũkĩrire na kũgũrũ kwa ũmotho ndinokĩra na kwa ũrĩo. Hĩndĩ ĩyo no Ngai ũheanaga hinya tondũ hinya wa gũtũũrania ũheanagwo nũ? Number 2, our God is omniscient. Omniscient. He knows all. He knows everything. Gũtirĩ ũndũ atoĩ. Ona hĩndĩ ĩyo tũragerera ona hĩndĩ ĩyo tũrombwo ona right now hĩndĩ ĩyo twĩ in the process ya kũmũrũndwo gũtirĩ ũndũ ũkoragwo atoĩ. Bwana Yesu asifiwe. Ona hĩndĩ ĩyo ũraiga rĩu maũndũ ti maikaru wega Ngai witũ akoragwo ekĩte atĩa tondũ gũtirĩ ũndũ ũmũkoraga we ũkĩribotera Ngai akoragwo ekĩte atĩa akoragwo our God knows all. He knows everything. Gũtirĩ ũndũ atoĩ andũ a Ngai. Ũguo ũngĩkorwo wĩ riko
Na ndamũtarĩrie process cigana ũna. Ndamũra process ya gũkorogwo, process ya kũmbũ, process ya gwĩkĩrwo mbugu ĩyo, na process ya gũcinwo. We nĩ ũramenya process ĩyo rĩ, no korwo gũkorogwo ũrakorogwo. Amwe nĩ hĩndĩ marahĩa, ona marigwo mainũka mũciĩ mekũinũka ku. Ngai witũ gũtirĩ ũndũ atoĩ. No egũthondeka kĩ? No ũgarũranagia maũndũ. Lastly, our God is omnipresent. He is present everywhere. Ngai witũ akoragwo kũndũ kĩ? Kũndũ guothe. My friend, andũ a Ngai, ona hĩndĩ ĩyo mũrathĩnĩka, ona hĩndĩ ĩyo mũrombwo, ona hĩndĩ ĩyo mũrekwo ũguo, mũgathondekwo na macini ingĩ cina ruo, mũkaiga gacĩra karĩa Ngai arangeria rĩu, gaka nĩ karitũ. Ngai witũ arĩ o hamwe nawe, andũ a Ngai. Mwĩyũmĩrĩriei na mũrũmie rũrigi, muge rũgendo rũrũ atĩ kana nĩ gũkuruma, kana nĩ gũkuruma, gũthiĩ na magũrũ, kana nĩ matu-inĩ, atĩ kana nĩ gũkuruma, kana nĩ matu-inĩ. Tondũ nĩ process, it is a process. And it is not very simple. Ũrĩa twĩciragia. Kwĩna mathĩna maingĩ, kwĩna mĩhĩnga. Na nĩkĩo mũini ũmwe arĩkũinaga atĩ kaiga atĩ mĩkuru ya rika ĩndeithia Ngai wakwa ĩndika ĩnjerũ ĩtuĩka ona hĩndĩ ĩyo wĩ riko ũracinwo, ona hĩndĩ ĩyo ũrakorogwo, ona hĩndĩ ĩyo ũrekĩrwo mbugu ĩyo, wĩyũmĩrĩrie. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ no ũriumĩra wĩ mũhotani. Lastly, nyũngũ yarĩkia kũrutĩrwo maũndũ mau mothe, ĩigagĩrĩrwo riko, ĩgekĩrwo maĩ, ĩgekĩrwo mbembe nyũmũ biũ, na ĩkaruga na gĩgatuĩka kĩ? Gĩtheri. Nayo warĩkia kũmbwo wakinyanĩra, ona ũgereire mathĩna mau ũragerera, ona mũciĩ-inĩ ũkĩonekaga ta ũtarĩ kĩene, ona wĩra-inĩ ũkĩonekaga ta ũtarĩ kĩene, no ũrekinyanĩra tondũ gĩtheri kĩu kĩarugwo kĩrĩagwo nĩ kĩ? Kĩrĩagwo nĩ andũ aingĩ. Ona mũgeni ũka nĩekaga atĩa? Nĩ ũgũtuĩka ũteithio kũrĩ aingĩ, utakuwa usaidizi kwa wengi. Nĩ ũgũteithia andũ aingĩ, nĩ ũkwĩra andũ rĩrĩa mathĩna maingĩha mũndũ ateng'eraga agaturia andũ, na to nginya maũndũ mahuanĩke automatically, no nginya weterere Ngai. Nĩ ũgũkorwo na kũũmĩrĩria, nĩ ũkũhota kũũmĩrĩria rĩrĩa mũndũ atugwo nĩ mũndũ wake. Mũndũ ahoyaga Ngai na akamwĩheria tondũ ũheanaga kĩ? Tondũ ũgereire gacĩra kau. Tondũ watuĩka completely, nĩ ũgũteithia andũ aingĩ, nĩ ũgũteithio na andũ arĩa monekaga me njũhĩga, ona arĩa monekaga me kĩene nĩ ũkũmateithia, tondũ nĩ watuĩka complete, tondũ nĩ wakinyanĩra. No andũ a Ngai tũrega gũkinyĩra na tũrega kũrũmĩrĩra process icio cia gũkorogwo, cia kũmbwo, cia gwĩkĩrwo mbugu ĩyo, ona gũcinwo. Ũthiũ wa Jesũ tũtikawona, tondũ no twĩteng'ere gwa Kabuere kwa mũganga, na nĩgetha athiĩ tũthondekere kĩ? Maũndũ. No twĩteng'ere gwa Kabuere na nĩgetha tũthondekithie mũthuri ũrĩa thũkire, nĩgetha ũkamwĩkaga ũtari mũndũ ta TV wenda gwĩkĩra inooro. No wĩteng'era nawe ũthiũ wa Ngai ũkoragwo na kĩ? Bwana Yesu asifiwe. No twetĩkĩra kũgererio tũcĩra tũu, mwishowe ona tuonekana, ona njĩra yonekana ta yaikara, ona maũndũ maitũ monekana ta maikara, nĩ ũrĩa process
Ati rugendo ni rurai. Bara nene rugendo-ini nindihokete. Ngai wakwa ndiringireire muthenya mweru. Bara nene rugendo-ini. Ona rugendo ruru ruraiha. Ngai ari hamwe nawe. Bata nĩ trust the process. Trust the process of God. Trust the process. Trust the process ya Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Etikiai njĩra ĩrĩa Ngai aramũgereria. Na mwishowe mũkumĩra mũrũnganĩte ta ira. Rũgamai tũhoe. Simame tuombe. We are in the presence of God. Prepare Ngai to avoid the movement because we are in the presence of God. Otorĩa inyuĩ mũtathiaga mwarimũ agĩthomithia thukuru ciana. Otorĩa mũtatembeaga mwarimũ agĩthomithania. Otorĩa mũtathiaga mwarimũ agĩthomithania thĩinĩ wa blackboard-inĩ. BPC. Tondũ twĩ mbere-inĩ cia Ngai. Tũhinge maitho. Tufunge macho mbele yake Mungu. Tunaweza kuwa tulikuwa tunapitia kwa hayo maneno. Tunaweza kuwa tulikuwa tunapitia kwa hayo mambo. No tukorwo amwe nĩ kũrugwo mararugwo. No tukorwo nĩ hĩndĩ tũrombo. No tukorwo nĩ hĩndĩ tũrakoragwo. Na nĩ tũraigua ta tũgũkwiti. No tukorwo nĩ hĩndĩ tũrekĩrwo mbuguĩro. Na nĩ tũraigua ta tũgũkwiti. Tũkĩina rwĩmbo rũrũ niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage. Ũngĩkorwo wĩ hau na nĩ ũkinyĩte mũico. Nĩ ũndũ wa gacĩra karĩa Ngai akũgereirie. No guoko gwaku kuoya ũguo na Ngai nĩ egũkũrathima. Ũngĩkorwo wĩ hau ndũrĩ wahonoka. Tondũ kũhonoka nĩkuo license ya gũkinya kwa Ngai. Ũngĩkorwo wĩ hau ndũrĩ wahonoka, ũkoya guoko na igũrũ ũguo na tũhoe nawe na Ngai nĩ egũkwamũkĩra ũthamaki-inĩ wake. Niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage nĩ kenaga. Hey, tondũ nĩ ũnjĩkagĩra irio ciakwa maĩ marĩa nyuaga. Moyo naguo niwe waheire we hau nĩ ũgereire tũcĩra ũraigua to gũkwite. Na no ende gũkĩrwo hinya nĩ Ngai. Wĩ hau maũndũ nĩ ũrona ta mathũkĩte nĩ ũndũ wa tũcĩra tũrĩa ũgereire. No korwo nĩ hĩndĩ ũrakorogwo no ũrona to gũthira. No korwo nĩ hĩndĩ ũrakorogwo, no korwo nĩ hĩndĩ ũrombwo no ũrona to gũthira. Hinya wa gũtũũranio ũheanagwo nĩ Ngai. Wĩ hau ndũrĩ wahonoka na no wende kũhonoka mũthenya wa ũmũthĩ. Ũngĩkorwo gũtirĩ kĩĩ tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho we Ngai. We ũtũgeragia tũcĩra. We ũtũmbaga ũgatũkoroga. Ũgacoka ũgatũmba. Ũgacoka ũgatwĩkĩra mbuguĩro. Ũgacoka ũgatũtwara riko ũgatũcina na nĩgetha tuũmĩrĩrie. Nĩ twagũcokeria ngatho. Kwaga gũkorwo gũkũ kwĩ andũ magereire maũndũ na maraiguĩte ta mekweherera nĩ ũndũ wa kũrĩa magereire. Mahota gũkorwo nĩ kũmbwo marombwo. Amwe mahota gũkorwo nĩ gũkorogwo marakorogwo. Amwe mahota gũkorwo nĩ mbuguĩro marekĩrwo. Amwe mahota gũkorwo me riko nĩ kũhĩa marahĩa. Ngai mahe hinya wa gũtooria. Tondũ hinya wa gũtooria ũheanagwo nĩwe. Ndũkamatiganĩrie ndagũthaitha. Ndũkamatige ndagũthaitha. Arĩa mekumĩte mĩciĩ yao kwĩna mathĩna tondũ me thĩinĩ wa process-inĩ yaku Ngai. Twahoya wega waku Ngai na ũtugi waku ũmonekanĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ.
aria maronete ta mathirire ta macereirwo nĩ maũndũ mao kana maũndũ mao ta mathire na makĩriganĩra twahoya revival njerũ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ũgĩtũthondekaga na nĩgetha tũkinyanĩre twahoya gwĩkĩrwo hinya ũngĩ mwerũ nĩwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ o tũgĩikaraga thĩinĩ wa process yaku Ngai o tũrĩa mũgithi ũikaraga reri-inĩ na ũgathondekerwo hau twahoya tũhe hinya no tũhe ũhoti wa kwĩhoka the process na go trust the process watũra your process is very painful no thutha-inĩ andũ nĩ maimĩraga na makaimĩra marĩ ahotani aya tũiga nĩ mekumĩra marĩ ahotani twamarathĩra hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twamarathĩra gũtoorania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ thĩinĩ wa mĩciĩ yao twaria ũhoro wa thayũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ maramenya kũrĩa marĩ nĩ maramenya kũrĩa magereire na tondũ we nĩ woheaga andũ hinya wa gũtoorania twanĩrĩra rĩu nĩ ũkũheana nĩ magana na maruta ũira ũrĩa wĩkĩte rĩrĩa twarathire maũndũ mega thĩinĩ wa kanitha ũyũ mweri 27 nĩ wahonokirie kĩarie na rĩu no atũirie na no tũrathiĩ na mbere na kuuga ona rĩu maũndũ marĩa matekĩkĩte atĩ no megwĩkĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twetiganĩrie na kũrĩ we Ngai tũkĩmenya nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtwĩka wega na gũtũrathima tũkiumagara mĩciĩ-inĩ itũ ciana citũ iria cikũraihu na iria cigũkuhĩ andũ aitũ arĩa tũtigire marĩ arwaru twaria ũhonio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ arĩa me thibitarĩ-inĩ twaria ũhonio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tũthondeke mũthamaki wa thamaki no tũhe hinya wa gũ-trust the process nĩ ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio twahoya twĩtĩkĩtie nĩ watũigua na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya na ningĩ twetĩkia hũrĩrai Jesũ rũhĩ-inĩ gũkorwo nĩeka tũimethi Ngai wa mũrathime na mwĩke wega mwanake ũyũ mũrona akĩoya video aroya tondũ hĩndĩ ĩyo ndarĩ gũkũ ndingĩrĩte thĩinĩ wa YouTube rĩu ndĩ thĩinĩ wa nginya YouTube ihunjio iria ciothe ndĩrahunjia ndĩracikia YouTube ũguo ũngĩenda kũnũmĩrĩra ndĩ thĩinĩ wa YouTube ũgũthiĩ search rĩtwa EV Patrick Evangelist in short form EV Patrick na nĩ ũkũnyona kũu kwĩna ihunjio kwĩna kĩhunjio ta the purpose of knowing God and his mighty power there is hope kwa mũtĩ ũtembetwo na maũndũ maingĩ kwĩna ihunjio nyingĩ cikũu kwĩna kĩhunjio kĩa ũhoro wa forgiveness cirio kũu ciothe ũguo wathiĩ wa research wandĩke EV Patrick no ũngĩthiĩ Facebook no ũkũnyona ũkwandĩka rĩtwa Patrick wandĩke JAYHIAH wathiĩ wetha nĩ ũkuona link kũu YouTube kũu thĩinĩ wa Facebook na nĩ ũkuona ũrĩa ũngĩrĩ ũngĩenda kũndirikana na ũngĩenda kũnyona wega namba yakwa ya thimũ 0727 647 804 0727 647 804 Ngai wa mũrathime na mwĩke wega akĩmũgereria process-inĩ God bless you.